Waku Bwana George. Mwega muno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Kwanyu gũtariĩ atĩa? Gũtirĩ na ũru. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire mwena wa Ruai. Kũrĩa itũra rĩtagwo Gĩthũngũri. Nĩguo. Ruai nĩ kwega. Ruai nĩ kwega kwĩna thayũ. Nĩguo. Na andũ no marakũngũĩra magĩkenete nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa rĩragĩtuirwo mũthenya wa ira. Nĩguo. Rĩu magĩetereire magakiuga wĩra nĩ mekwenda gũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mararũgamĩte. Nĩguo. Rĩu andũ nĩ mekwenda gũcoka mawĩra-inĩ mao, mabiacara-inĩ mao. Nĩguo. Na rĩu makĩria gwĩcokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa ira ũraiguire atĩa na ũrarĩ mwena ũrĩkũ gũgĩtangatho? Rĩu ndĩraugĩte ngũikara o kũu nĩgetha tũgĩeterere tondũ nĩ itua tũragĩetereire na wetereri mũnene. Nĩguo. Na rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩragĩkinyire na rĩratuĩka ona rĩa gũthomwo na ndagĩka nini nĩ tũrakenire mũno. Ta niĩ ndaiguire ndatuĩka relieved, ndĩrakena mũno. Nĩguo. Tondũ ta aruti ahũri biacara maũndũ nĩ matũhinyĩrĩirie mũno, makoretwo macokete na thutha mũno, na ũgakora biacara nyingĩ nĩ irathiĩte ikahana ta ona ikũgwa, ona nĩ kũrĩ iragũire na angĩ magakorwo magĩcoka mĩhuko yao gũgeria gũci-sustain tondũ gũtikĩrĩ ndũĩ rĩrĩa ũtekwendia kana rĩrĩa ũtarĩ na client tondũ andũ aingĩ marakiuga tweterere. Rĩu ũkona ona rĩu mũndũ aragĩcokaga mũhuko na rĩu ũhoro ũcio ti mwega. Rĩu no nĩ twĩcokeirie Ngai ngatho, nĩ tũrahoya kũgĩe na thayũ, tũkahoya andũ aitũ magĩe na ũhoro ũcio na tũkũngũĩre twĩna wendo. Nĩ tondũ nĩ tũkĩũĩ ningĩ twega kũhana ta tũkũnyũrũria mũndũ, tũgerie kũhana ta tũragucĩrĩria ona andũ arĩa nao tũragĩcindanaga nao, na nĩ tũretĩkia atĩ maũndũ macio. Nĩ ngatho mũno mũno Bwana George, no nginya tũngĩkorwo ngĩkũria maũndũ mau megiĩ ũrĩa biacara ĩrathiĩ na ũrĩa mũrathire na mbere na ũrĩa mũgũthiĩ na mbere. No mbere ndaya no twende kũmenya ũgeithanie George no umĩte kũ nĩgetha twambĩrĩrie Kũrung'a igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩkũmenya. Niĩ njĩtagwo Kariuki no ndĩĩtaga wa Wairimũ. Wa Wairimũ? Wa Wairimũ. Na Wairimũ nĩ maitũ. Tondũ nĩwe ũgĩtũrerete onakorwo ngĩrereirwo gwa cũcũ. Mwena ũrĩkũ? Nyumĩte mwena wa Kenya mbe njuge ndaciarĩirwo handũ hetagwo Elbagon. Nĩguo. Tio tũgĩtaga Warubaga. Warubaga. Kuma Warubaga rĩ tũgĩcoka nĩ ndathire gũikara na guka witũ mena cũcũ itũra rĩa Njogoo. Na ndio niĩ nĩ rĩranjia kũmenyekana tondũ nĩkuo ndĩronire mwarimũ wa natharĩ agĩka atĩa wa president. Nĩrĩo niĩ akiuga na ndĩrona nĩkuo ikaraga itũra rĩtagwo Njogoo harĩa ũgĩikũrũka na totari ũrorete ya Eldoret. Nĩguo. Rĩ mwena wa ũrĩo hau kũu nakuo tũgĩikara. Nĩkĩ gĩtũmire mũgaikara na cũcũ wanyu? Reke njuge nĩ challenges cia maica tondũ rĩrĩa mamu magĩtiganire na mũthee na no ũndũ wa ciaca ici tondũ cithũkĩtie nginya mũciĩ kwanyu. Reke njuge tu to nĩma nĩ gwakinyire handũ gwĩtuĩka andũ a Kiambu na Nyĩrĩ matiraiguana. Rĩu ĩyo yarĩ ya ndũrĩrĩ no ithuĩ Nyĩrĩ na ngwĩciria hau nĩho kĩhiko gĩagĩkinyire mũthia gĩtuĩka mamu tondũ arĩ na thakame ya Kiambu rĩu gũgĩkinya hau no nĩ ndarerirwo nĩ cũcũ tondũ ndatuĩtwo guka na twauma Njogoo twagĩthamĩire mwena wĩtagwo Banita. Banita nakuo nĩ kũrĩa Solai kũndũ kwĩ riũa mũno, na ngĩthomera kũu primary ĩtagwo Banita primary. Ngĩcoka rĩu ngĩcoka kwĩ Matha na Ikuru onake aikara Nakuru town. Nĩ mathĩna marĩkũ wagereire kahinda kau watwarirwo kwa cũcũ wanyu? Ngwĩciria gũtuĩka very honest nĩ atĩ wa mbere ndũĩ cũcũ niĩ tondũ ndagĩkũrire njũĩ nĩwe Mai Matha, nĩwe ndetaga mami, nake guka ndakĩmwĩtaga o baba. Rĩu ndatigire kũmeta ũguo ndĩ kĩndũ 7. Nĩ kũmenya ũtamenyete mamu wanyu? Ndiamenyete tondũ watwarirwo kana kaigana atĩ? Ndarĩ mũnini mũno, ngwĩciria ndarĩ thĩ wa mwaka ũmwe kana mwaka-inĩ ũmwe. Rĩu ngĩgĩkũra ngĩmwĩtaga ũguo no rĩrĩa ndamenyire rĩ ona he mũthenya mamu nĩ ndirikanaga nĩ okire agĩũka akĩrwo thiĩ ndĩmũgeithie na nderwo ndĩmũgeithie na niĩ ngĩhingĩra nyũmba na ndiahingũrire ngĩregera nyũmba biũ ngiuga ndiũĩ mamu witũ niĩ nĩ ngĩmũĩ. Rĩu nake nĩ arĩrire mũno no nĩ agĩcokire ona ndiahingũrire agĩcoka agĩthiĩ na Ikuru
ndwetekerire kuhingura acha no mahinda uria mathire na ninge thingikuraga no guo ndathire ngimenya ukigimara riu ngigimaraga ngimenya na tuika tukiendana muno to no muthu twindogo muno hindi yo uciaritwo wi wiki kwanyu acha to turi ana we wa mbere ni ndi wa keri ni we wa keri ucio ngiona hari wari mbere yakwa no ni akuire no ngi wari thutha wakwa ando mama kwega no riu hakiri brother igire cie thutha wakwa ugithie na ikuru wathi na ikuru no guthoma na thoma riu secondary riu wathi guikarana na mamu wanyu day school day school ni twaikarire ngikirikia no twahinga ndiagicokaga gicagi niguo riu kuma hau twahinga kiria twari ndarikia secondary ngithie kiria ni ndetirwo form 5 no ndingiahotire gugithie ni undu wa mbeca koguo ngithie giciatiki course ya accounts na niho ndathire gwikira accounts kundu gwitagwo Rift Valley Institute na koguo ndarikia ndathire gucaria wira o ta uria mundu ungi agicaragia riu ni ndajaragia wira wa karani tondu ndikire mundu ugikite mathabu niguo na wira wa mbere wa ndalandire ndathire kambuni ya soda ina ikuru ndathie kuo ndeciritie gwithie gwa thota kire gwa gutuika karani wira wa mbere nderirwo kiria separate soda cia cuba cia Sprite na Coke ugerie gucici na Fanta igakorwo okireti ugekira ki hindi no utanakinya kuu ri muraikara na mamu wanyu nyumba ya gukombora na ikuru hindi mamu wanyu ni ari o wika ari o wika murutaga wira uriku mamu wanyu urutaga wira uriku ni andikitwo ni muhindi na ni ageragia muno tondu nakuo ndakire na mbeca nyingi nakuo mathina maria mwahuranire nakuo mwene riu macio ringi muno remo ni gutariria tondu maingi muno ni maingi thiete ndugite muno ni maundu maingi muno twagereire niguo maingi muno na challenges nyingi muno tondu akorwo ni ta ona ta hindi twari gicagi ni kwari na challenges ya irio tau ni ndikana hindi kwagire ng'aragu muno mukaga ukona kwina thina muingi muno no undu ria wamakagia ni ati hindi yo ni ngwiciria ati tariu tondu wakoraga toinywe urakora ni ta muhana-ine inyuothe niku tariu gicagi kianyu ukona ona ukona ta muri egega na inyuothe ukona ona wi mwithi no ni ta warora neighbor yaku ukona nake tiate onake ni mwega gugukira wathi kuri ucio ungi onake ukona no guo ahana kiratu twekira cibu tugithi secondary riu cukuru nayo no turathie kilomita ta 4 na hindi ona wi standard 1 ugathie no gacoka yari hanene muno duka twathia tukiuranagia no uratumana tondu duka nayo ikuraihu biu ndauga ni challenge ciakoragwo cire na andu aingi hindi no bona George urakurari hakiri ciaku iria ciriete weciragia ki wendaga gutuika ki kana hihi iroto ciaku ciari ki hindi no riu wi mugima wi secondary wa mbere nyambe njuge atiriri primary ri ni he handu hakinyire mbere I was the best student thiini wa cukuru itu although dia performete ati tu tondu ndekire uguo ngigia na challenge ya kurwara ngarwara malaria mangiire muno na ndiciragia ti mari gwiciria no ugoro ucio wa gukorwo he maundu ndeciragia ni hana kagata he kaundu gangiaga no ngicoka riu tweka kigerio ngi perform na niguo ndagithire secondary ndathi secondary ni ndathire riu ni undu wa kuma gicagiri ndathi na ikuru ri yanga muturire ukigana ta wagaruruka ngianjia riu kunyitana na kiria na company riu kuria ndu turamenyerete kureithia wauma cukuru ni uthi ureithie akoti kureithia uthie mugunda wike kaundu riu guku tauni na kuo ri mwathambia indo ri kana hi nyumba ati undu ungi ni guikara uguo mugaikara mugathi kuhura mubira mugathaka draft mukanjia uthiuruka ku so I think kiundu kiu gigithie kihana ta giatuma mathomo macoke na thuo no ngikinya form 3 ni ho ndokiriire na ngeria rais ni kurikia ndiarikia cukuru so ngikira a lot of effort na especially concentrate muno na mathabu ndendete mathabu ndeciragia oro wa gukandikwo gutuika karani kana accountant riu ngiconcentrate muno na uhoro wa mathabu na githweri na riu
ngĩaga gũkorwo atĩ rĩu ngĩciria Ngai agĩkandeithia niĩ ngĩenda gũkorwo mũndũ wa gwĩkaga mathabu na rĩu koguo rĩrĩa ndarĩkirio na ndetwo form 5 ndaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa challenge ya mbia nĩguo rĩu rĩrĩa maĩ mamwanjirie tũsetwo na kĩrĩa na accounts rĩ ngĩmwĩra no wega rĩu onacio ndagĩka ndiahotire gũthiĩ mũno tondũ gũkĩrĩ challenge ya atĩ rĩu no igũ kĩrĩa angĩ marĩ thutha wakwa nĩguo marenda gũthoma marenda gũthoma but nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ my mom nĩ atu encourage mũno na ona mbere ona andũ mona tũrĩ very okay twatigĩrĩra haha wathiĩ wa mbia gũbanga cuba nĩ kambuni yarĩ ya soda rĩu ndandĩkwo ndiakĩrĩkia cukuru na ndĩna certificate ciakwa cia mathabu rĩu ũrĩa wanjarĩirie wĩra njarĩria kũu ndathiĩ ndakĩheirwo wĩra niĩ nderwo rĩnjia ndaingĩra kawabici rĩ ngĩrwo ngĩbange cuba handũ rĩu niĩ ndacibangire na igoti na tai ndaiguire mũndũ aria hau thutha akiuga atĩ ireke mũndũ kĩrabanga indo hana kĩrĩa arabanga cuba na kĩrĩa na thuti na indo nĩ kagoti kene njoire na tai ndoha ona koguo gatiranjigana wega ũgĩbanga cuba ngĩgĩbanga cuba angangĩoneka nĩ ũndũ wa ũguo ndĩrakĩbanga njĩkĩrĩte igoti na kĩrĩa rĩ ngĩrutwo hau rĩu ngĩtwarwo handũ hetagwo kũrĩa thutha biũ kũrĩa gwa cukari ngĩkora njamba ingĩ ithatũ kũu rĩu tũkĩanjia kũbokagĩra cukari kĩrĩa soda gĩtangi-inĩ kĩarĩ kĩnene mũno kĩakorwo na maĩ mahiũ ũguo mũragucia mũgathima na kĩrĩa na ratiri moja mũkambata na kĩrĩa na lift itangi rĩu mũgathi mũgaitĩrĩra maĩ nĩ mahiũ piũ na twabangaga makũnia kĩndũ igana pande tũrĩ andũ ana tondũ nĩarikana guoko na ndainũkaga ũkaigua gũkũ gũgĩtura woya kĩndũ ũguo tondũ mũralift overweight nĩguo ukiuma hau wacokire gũthiĩ kũ rĩu kuma hau rĩ ndekire ũguo ngĩtwo interview ya teaching ndĩ kũu ndathiĩ interview ya teaching ndiahoire rũtha rĩu ndoka ngĩkora supervisor akĩnjũria oye ĩno nĩ thoko ũkage ũrĩa ũkwenda inũka akĩbuta ũguo na ndiaingĩrire rĩu ũcio ngĩtigana naguo rĩu nĩguo ndathire ngĩona ũngĩ wa kambuni ĩngĩ ya gũtuma iratũ hĩndĩ ĩno rĩ nĩ umire kwa mamu wanyu rĩu nĩ wĩkombereire nyũmba ndũngĩhota acha wakĩandĩkwo agĩrĩgĩrĩa ndũngĩhota gũkombora ũraikara o kũu rĩu gũtirĩ na mbeca atĩ cingĩtũma wĩke atĩ koguo ũragerio gũteithania hanini nĩguo ũngĩcoka ũkiuma kũu ngĩthi kwa iratũ rĩu kũu nakuo twĩthi tũgĩtuma iratũ ngĩaheirwo wĩra wa gũtuma iratũ ciĩtagwo moccasin rĩu waharũkagia kĩrĩa ũkagũthithia handũ nĩgetha wĩke atĩ nĩgetha kĩratũ kĩu kĩhote gũikara wega nĩguo acio nĩ ndarutire wĩra mũno nginya mũndũ ũcio agĩkena nĩ akenaga mũno tondũ wĩra ũyũ ũtirĩ mũndũ wete ũhoro wa kũu tinda hau ũkĩhũrithia thĩ nĩguo gũtirĩ mũndũ wenda watuma pay ta 50 per day rĩu kuma hau no ndonire wĩra kambuni kĩrĩa society yarĩ gũkũ Nairobi ya sacco hĩndĩ ĩyo no ũrecirĩria gũka Nairobi no wakũrehe Nairobi rĩu ndieciragia ũhoro wa Nairobi Nairobi ona ndakinyaga kĩrĩa hĩndĩ twathire na kĩrĩa twĩ cukuru secondary ingĩcoka thutha hanini tũgĩũka Naivasha hĩndĩ ĩyo no ndakinyĩte mbere mũno kũraihu mũno hau nĩ wanene wokĩte Nairobi no mbere ĩyo twakinyaga ndĩbũrĩria nganjia kwĩyũria Nairobi hakane haraihu ingĩthiĩ atĩa nginya Nairobi kuma bũrĩria na bũrĩria no hau Naikuru ngona ta ingĩũka magũrũ Nairobi na nĩ wewe warigwo ndoka gwĩka atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ witũ ithuĩ rĩu wokire Nairobi kwĩũ niĩ Nairobi ndokire gũikara na a friend wa kĩrĩa sani ya neighbor itũ kĩrĩa Mũikamba nĩguo warĩ mũrata witũ nĩwe ndokire gũikara gwake rĩu nĩ thutha wa kuona wĩra ndona wĩra Mathare rĩu kũu nĩkuo ndokire ngĩkĩrutĩra wĩra ngĩikaraga gwake ngĩcoka ndaikaranga ngĩhota gwĩkomborera nyũmba ndio nyũmba cia kombora kĩndũ 600 hĩndĩ ĩyo nĩ wona wĩra gwa sacco wona ta mũtari wa mathabu kana rĩu kũu nĩ ndaheirwo wĩra na ndaingĩra ũguo rĩ ngĩgĩa na favor kĩrĩa mũnene ũcio akĩhe wĩra akĩndua kacia immediately rĩu ngĩtuĩka kacia na ngĩruta wĩra ndĩ kacia na ngĩikaranga kuo nginya hĩndĩ twakinyire handũ
203 siasa ningĩ nacio igĩũka igĩũka ikĩingĩra kũu siasa cikĩanjia kũgayania andũ na rĩu ũguo onaga gũkabira na maũndũ moru mũno macio mũkĩrũgamio wĩra rĩu andũ makĩhana ta marombĩrĩra rũrĩrĩ ũguo rũmwe maũndũ ta macio maũndũ moru mũno rĩu harĩ mũndũ mũrata wakwa wakĩrũgamirio wĩra arũgamio wĩra rĩu nani ndarĩ wa union ngĩtongoria mũgomo twagoma twacoka wĩra mũnene akĩnjĩta akĩnjũria kana ndĩacia kũu nĩ gwakwa akĩnjĩra we ũgũthiĩ kũingata nĩ njũĩ mũruti wĩra mwega mũno nĩguo no ndĩenda gũkũingata nyone kana kambuni ĩno no ĩgwe nĩguo ndĩcirĩtie na itherũ ngĩtia ka advance atarũrire ngĩonaga ũguo agĩikia dustbin-inĩ akĩndĩ ũroya advance ũrĩhĩre kũ na we nĩ kũinũka ũrainũka ande agĩka ũguo agĩgũtarũrĩra na ngĩcoka ngĩkĩbutwo nĩguo rĩu nĩ ũndũ wa gũtongoria mũgomo rĩu ũgũthiĩ nako na Nairobi nĩ hĩndĩ niĩ ndarealize ndakinya gwakwa nĩguo ndakinyire ngĩũria atĩrĩrĩ kahĩndĩ mũkĩigua atĩa ndatetera andũ ndabutwo na rĩu hĩndĩ ĩno itanabutwo rĩ ndaikarire kũu mĩeri ta ĩrĩ ndĩhagwo anjĩra ũguo ndabutire immediately anjigire kũu mĩeri ta ĩrĩ psychological kĩrĩa torture gwakwa ndũrĩ wĩra ũraruta fairo yoneka metha-inĩ ĩkeherio atĩ nyone ũrĩa wĩra ũkarutĩka ndauma eventually ĩgĩcoka ũgĩbutwo with loss of benefits koguo gũtirĩ kĩndũ ũraheo nĩ ũinũke ũrĩa wathire ũkwambĩrĩria rĩu ndakinya mũciĩ guo ndakinyire ngĩũria anga wĩra nĩ wathira but he mũtumia wanyũmĩrĩirie mũno akĩnjĩra nĩ ngwenda ũmenye atĩ ti wĩra ũrarĩaga no nĩ Ngai na no ũgũgũ sustain na tondũ ndĩ member wa kanitha wa PCA rĩu ona ngĩheo wĩra kũu kĩa mũrũ wa elder ngĩmũria inyuĩ mũramũra elder andũ arĩa maratigithio wĩra nĩ ũkũmenya Ngai rĩ no ĩkaga atĩa no ũrathimaga andũ koguo we wĩyũmĩrĩrie rĩu gũkiuma hau rĩ nĩguo ndagĩnyitania na ngĩcaria friend na hĩndĩ ĩyo nani nĩ ndakoretwo nyanjĩtie kũiga ng'ombe gwakwa ng'ombe nĩ ndasapuraga iria hau gwakwa rĩu kaĩ ũcokire rĩu ndĩ gũkũ wĩra-inĩ nĩ ndahotete kũgũra kawanja kũrĩa Ruai na ngaka na ngakorwo hotete gũkorwo na tũwĩra tũnini hau mũciĩ-inĩ ũguo biacara rĩu we wacapurayaga iria rĩa ng'ombe rĩu ndakamaga nĩguo bwana George twarĩkĩrĩria nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra kanitha-inĩ wa PCA ũtarĩ wĩra ithiaĩ na wĩra hĩndĩ ĩno nĩ ũrĩrĩhagwo ũyũ waheo wa kanitha aca ũcio ndũrĩhagwo ũcio nĩ ũtungata ũtungata ũcoke ũrĩage kĩ ũcio nĩ wa gũtungata rĩu akorwo nĩ ũhoro wa maruta ndũngĩkĩraga andũ marute na ndũraruta nĩguo no rĩu maũndũ mamwe Ngai atũgeragĩria nĩgetha agatũmold kũrĩ hĩndĩ wecirĩtie no ũkorwo wĩ kanitha-inĩ ũkĩruta wĩra ta ũmwe wa ona ndiecirĩtie niĩ nĩ wathiaga kanitha ndathiaga but kĩrĩa kũrĩ rĩ ndarĩ o mũtongoria wa yuthi ona ndĩ wĩra-inĩ nĩguo na challenge ĩmwe ngoragwo nayo nĩ atĩ mĩcemanio-inĩ ndiendetĩkĩra gũthiĩ gũkira nĩguo nĩ wĩyaragia nĩ ngeragia kũheana niĩ opinion yakwa nĩguo atĩ nĩ ngwĩciragia tũngĩka ũũ rĩ no akorwo arĩ wega nĩguo na rĩu nĩ ndona maita maingĩ ona ndaheana opinion ngona ta tũrahota kũiguana na andũ aingĩ na tũkahota gwĩka ũguo nĩguo rĩu ngwĩciria in the process ngagĩciria no favor ya Ngai tondũ rĩu agĩgĩtuĩka ndungate ku nĩ ngatho mũno na ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ũrenda kũũria no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria na George na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie rũgendo rũu rwa thukuru waku wa ũtwarithia wa ngari nĩ ha wokĩire Kenya njuge niĩ maica-inĩ makwa ona ndĩ mũnini tauga hĩndĩ ĩyo ndaikara kwa guka nĩ ndendete ngari tathondeka ngari cia waya mũno niĩ nginya nduka ndiĩ ndathiĩ na kĩondo ka gĩkabu aca wathondekaga ngari ĩna karia ngũthiĩ njĩkĩre indo iria ciothe ndĩrendwo ngue ngacoka
Gathondeka kĩbara. Reke tuoye ngari, reke tuoye ngari, reke tuoye thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Hello. Halo, wakatikwa wakaba itu. Gũtirĩ na ũru wa werũ mathĩra kũhana atĩa? Woko kwenda la ũkĩrubĩra na nguonere ya mamundu kĩko ndĩndaki. Nĩguo. Ngigeria rĩkĩratha. Ngeithagia mũthuri ũcio. Ndageithĩka. Akatie ngoria kambo ndire yapio driver ũyũ wa ngari yondekaga kuda gũkũ mwena wa Nyĩrĩ tũngĩmĩona. Nĩguo. Nĩ tũtwĩrĩra kĩronda kĩu ũrĩa tũngĩgũcaria. Nĩ ngatho mũno. Iria irayo. Tidie thayũ. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Hello. Wandeki. Kijana msafi. Kijana msafi tuko sawa Kirinyaga County. Kabisa kabisa. Wandeki na smart y'umuntu muno. Nĩ thengiũ mũno. Ukimetoka rũciũ ndukane. Ukimetoka rũciũ ndũtwere bure nĩ ondetere mũtumia. Ukamenya kũrĩa kanginyĩra. Nĩguo. Ehe. Kendo nĩ thĩinĩ wa ndere ti mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno ndege maũndũ maragererete. Nĩguo. Although kwĩna ũndũ ũtarĩ wamenya Wangeci. Ona thabu ĩgeragĩrio mwaki-inĩ ndĩracoka kumĩra ĩngotani nĩma. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrakora mũthuri ũcio nĩ mũtongu na hinya ũguo nũndũ nambire kũhĩtũkĩra magerio nĩ maritũ. Nĩguo. Mwĩrĩ wake gũtwara kwa Ngai ũrũgamĩte ndĩmũria atĩrĩrĩ. Gũkũ Kĩrĩnyaga tũkoragwo sawa mũtana na tũna yuthi aingĩ. Nĩguo. No ende agents. No mende agents kambuni-inĩ yao. Nĩguo. Wĩrĩndĩ. Ndĩrĩndĩ mũria no mende agents gũkũ. Nĩguo. Na ndĩgĩ kũmarutĩra wĩra ũrĩu. Nĩguo. Thengiũ mũno. Tũkamemetũre mĩaka ngiri. Amen. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Hello. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Mama Joki. Mama Joki, na we thikũ ici ndikũiguĩte kaĩ wathire kũ? Ndikĩte na ũru. Nĩ mĩhango. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Jerusalemu. Jerusalemu nĩ kwega? Kĩarie na George ũyũ haha. Ngeithĩria George. Ndageithĩka. Ndakena mũno nĩ kũigua rũgano rwake. Na gũkũ Jerusalemu ndigũthiĩ nĩ ndĩrona ngari icio twĩrĩre kũrĩa tũngĩmona. Nĩguo. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndiũka hene ĩngĩ. Hello. Hello. Bana ndero jine. Gũtirĩ na ũru kwanyu kũhana atĩa? Ngai kwega sana. Na nĩguo guo. Ũrenda kuuga atĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ? Ndũkeithie mũthuri ũcio mũno. Ndageithĩka. Na nĩ tũgĩkenaga mũno nĩ gũkĩũmĩrĩria Ngai. Nĩguo. Thengiũ mũno. Ndũkĩũrie mũthuri ũcio rĩtwa warubaga rĩ. Nĩ egũtwĩra. Ĩno gĩtindĩra kairĩtu. Thengiũ mũno nawe tindie thayũ. Jokia warubaga. Rĩu warubaga, ndĩmĩoe Elbagon. Rĩu gĩkũrĩ. Ithuĩ tũmĩtaga warubaga. Nĩ gĩthũngũ kĩera. No gĩthũngũ gĩtwo Elbagon. Mũkĩona ũkĩaria ũhoro wayo rĩ, na rũthiomi rwa gĩthũngũ nĩ Elbagon kana ona ũkĩrora mabu-inĩ. Ndũngĩona warubaga. Gĩthũngũ kĩu gĩkĩmũritũhĩra mũno. Mũkiuga mũndũ warubaga. Rĩu ndiũĩ tondũ nĩ gũkorwo na gũtuĩka nĩ tũgarũraga thiomi mũno. Nĩguo. Reke tũingĩre nĩgetha kũhe mũndũ mwĩhoko nĩ twendaga kuma ikinya rĩrĩ nginya rĩrĩ rĩngĩ rĩa kũingĩra thĩinĩ wa thukuru. Thukuru waumire kũ na nĩ wakũheire rĩciria rĩu? Rwakorwo watwĩra wathiaga nginya nduka na ngari. Koguo rĩrĩa nĩ ndakinyire handũ ngĩciria wa mbere ndatiga wĩra hĩndĩ ndaumire na ngĩanjia kũgĩa na hĩndĩ no ũrĩ o kanitha-inĩ? Rĩu kanitha-inĩ no gũtungata. Rĩu no gwĩthiĩ Sunday. Nĩguo. Na hihi wiki ndĩgũkĩaranĩria na tongoria. But thikũ ici ingĩ rĩ no nginya ũrute wĩra waku nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Koguo he ngari ndagũrire yarĩ 404. No ngĩgũra ngari ĩyo rĩ unfortunately ndatwarithagia ĩtarĩ license. Watwarithagia ĩtarĩ license nĩkĩ? Tondũ athomeire. Rĩu ndaingĩra hĩndĩ ĩrĩa ndahotire gũtwarithia ngĩrutĩrwo kũu barabara-inĩ. Rĩu no nĩ ndagĩire na thĩna mũingĩ mũno tondũ ndingĩaumĩrire bara na ndona thigari nĩ ndahahũkaga mũno. Rĩu ũndũ ũcio nĩ watũmire ndĩcirie mũno na ngiuga atĩrĩrĩ anga ti wega andũ magekaga ũguo ndeka tondũ nĩ ndariskire maica makwa in a very big way. Ndirikana ngari ĩyo ĩgathiĩ ĩgate breki ngarigwo rĩu gwĩkagwo atĩa mũndũ ngari ĩtete breki. Unfortunately Ngai nake nĩ ateithagia mũndũ anga ũtaramenya no ũkĩmenyaga ti wega. Rĩu
kono Ngai no andeithia na ndoima kiundu-ini ta kiu heta u ndikana handu yathire kiambatirira ikiremwo ni kugucia maguta no riu nani fortunately ndiarutite ngia koguo ikirugamio ni ngia ikihora i hau iguru na ndiri breki koguo kono yacomokire ni ngia ngerire nge riu undu ucio no watumire ndicirie ngerie nigetha andu ngerie kugia na handu andu mangihota guthomagira matikahane tani no ni wacokire guthoma ndathomire na ngikigia na marua na ngiuga na ngiona mahitia makwa na ni wega mundu ona mahitia ugetikira riu niki wambiriirie ri thukuru waku thukuru yakwa ti nguru muno na nikio tondu although ni ikarangite ndina miaka teno kana itatu na kindu na ni hindi ndirakigeria tiga riu ni challenge teno ya kiria ya ithurano ni hindi turageragia kuona kana twote gutherema ni ukaigua ta mundu ucio ni auga muhe muthuri wa njuria Nyeri iku Nyeri tutihotete gukinya no tukiri guku Nairobi town twotete gukinya town ndambirie Bakasi aria village wana ndege au kungethanira na borithi kuu nikuo ndambiriirie na ngikiona ni rathi wega riu ngithie Ruiru na ngicoka ngithie kundu gwitagwo Joska kuu nakuo ndikuo na Nairobi na haria handu hetagwo Coka ndi turathire ho niguo but riu undu uria tugeragia gwika ni ku hakikisha ati ni turahe andu quality service ni kuga ati mundu akiuma hau ndirauma athomete wega niguo koguo tugai concentrate muno no horo wa kumathomithia wega ikaga kuhana muno tari biacara to biacara riu no wage ku concentrate na quality ikire andu marauma na kio urore mbeca muno riu gwiciria horo ona horo ucio wa call wa ukorwo ati I like serving people gwiciria ugakorwo nikuo udongoretie na riu ri mwina matanya mariko maguthunduka tondu twaigua kijana Msafi wa Kirinyaga no akorwo no ende ona gukorwo agituika hihi agent mwina matanya maguthunduka ihinda rigana atia niguo turauga atiri nikio ngucoka haria njugi atiriri ni no twende bururi ugie na thayu na maundu magacire wega tondu uhuri wa biacara ni challenging gutari na thayu tondu niho gukwiraga akone client uraigua mundu akiuga reke tuthome tweka atia maundu mahorera igu kona namba ya rutwo ni thite cokete nathi no riu bururi wagia na thayu na maundu magirira o uria uraigua mundu ungi nake wina biacara ya muthemba ungi nake arenda kuhane ni ndiretikia ni tugucoka tugerie ni turecia guthi macinani muno macinani ta kuu Nyeri na kuria kungi tugerie nigetha tuhote kumakinyira na riu nayo thirikari nayo nikirehete curriculum njeru na riu ni tutwarite arutwo aitu na magathoma mari prepared riu nigetha curriculum yanjia ku roll out tukorwo riu igukorwo igithomithio ni turetikia githomo kiria andu megukorwo riu magithoma ti giki gia tukoretwo tugithomithia thirikari ni garuriire ni guko kina uritu muingi uhoro wa customer care ona kono tukihutagia no riu ni ukori more detail andu aitu ni mathomithitio riu instructors no twende kumenya atiriri andu aria aingi murathomithia jende gwitikia ni mbeu njithi ni gukorwo gitwira atiriri kihonia kia wira na mbeu njithi guku bururi-ini ni kiriku no reke twambe tuoe thimu hello kwana te wageti gutire na uru Ebeneza Ndakoro jide Ebeneza na gora ni de farudu wa kamera TV guko na Kurung'a mai kabisa na ni kena motoro wa geti ona no angania areke gure jabe ona na ngini motoro te atwara ngari tare buriki ne ya kuye no ne kai come ne kyore oturagira ndo achiwo cia mwihoko na abere wa geti ya bege ile jaba horia keyboard egwitwo njihia wa revision kwa hodi niguo ene jaba hori keyboard muno riu jire muthuri cio atiriri cigo iri aratwe cia mwihoko ni cigo njega niguo na joke ndiratiriri na ikuto ndaigo ni anyikurie cikutu thutha wa gwitwaithia ngari kaga buriki na ikenda kumunina tukimuona atia no tuhe namba ciake niguo
No nĩ tabere icio cia Thank you muno. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩreke njoe ĩngĩ. Hello. Andabe mwega. Nĩ kwega mũno. Rũciũ nĩ kũrathĩka rĩngĩ ngacokereria. Ngigeria Mr. George. Ndageithĩka. Na ndacokia ngatho mũno anjatige gũtũrehagĩra andũ ta aya ĩ. Nĩguo. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũreire na ũrĩa ũroneka thĩ rĩ. Nĩguo. Atuĩka wa kũgĩa na ũmĩrĩru. Nĩguo. Na takeire akona na niĩ no ndiumĩra gũcokeria gũtũrehagĩra andũ ta aya. Nĩguo. Rũciũ ngĩmũria atĩrĩrĩ. Ĩno mũndũ ũrĩa angĩona gĩthaka na wĩra rĩ. Alimwĩra atĩrĩ mũndũ ũraruta wĩra itherũ kũrĩa umĩte. Nĩguo. Amũtaraga na njĩra ĩrĩkũ na ataraga mũndũ na njĩra ĩrĩkũ ũrĩa wĩthĩ nĩgetha akinye gĩkĩro ta kĩu ndagakue ngoro. Nĩguo ngura nĩ tũkwĩrwo. Nĩguo thengio. Tindia thayũ. Ũndũ. Ũtare mũndũ ũrĩa ũthakaga na wĩra. Ũcio nĩ tũkwamba kũmwĩra maũndũ marĩa Ngai akoragwo atũigĩire mangĩ tũtikoragwo tũkĩmenya, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa waheo ũndũ nĩ Ngai ũkageria kũũmenyerera tondũ maũndũ mothe tuga nĩ Ngai ũtũheaga. Nĩguo. Ona ta rĩu ateti nĩ tũramera wona andũ makumĩte thutha tiga kuona ta rĩwe wĩcarĩirie. Nĩguo. Nĩ Ngai ũkũhete na andũ acio tiga kũmorũria. Wota kũmathiũrũrũkagia heho-inĩ tarĩ gĩcandi tũthiũ nĩ tũcoke ũũ. Nĩguo. Andũ acio nĩ a Ngai matungate wega. Koguo na ithuĩ waheo wĩra nĩ wagĩrĩirwo kũũramata wega na makĩria ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ona ũkaririkanaga indo tugaga ũkaririkanaga kũgaya indo ũgakĩtwara nyũmba-inĩ yake nĩguo wĩra wake gũtherema. Na igũrũ rĩa ũguo ũhoro wa ũramata wega tondũ ithuĩ tugaga tũrĩ aramati. Number 2 ũhoro wa pride. Naguo nĩ tugaga naguo ti mwega tondũ nake Ngai no acuhũraga mũndũ. No agũcuhure ũngĩgĩtĩa. Na niĩ andũ arĩa metĩĩa nĩ ndĩmaiguagĩra tha mũno tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ challenging mũno. No ũkorwo ũmũthĩ wĩ hana ũũ rũciũ ũkore nĩũraharũrũkire ũkore wĩ mũndũ ũngĩ tofauti mũno onawe mwenyewe ũmake. Koguo thiri ĩmwe nĩ kwĩnyihia gũcoka gũtĩa wĩra ũcio. Akorwo nĩ kwandĩkwo geria mathaa ũige na ningĩ ũhote ndũkae kwĩyenda mũno. Na akorwo nĩ ũndũ ũrakĩdeal na andũ ũkageria kũmarĩria wega na kũmatungatĩra wega nĩgetha makaga kũrakara. Nĩ ngatho ngũkũrũrĩtie kĩũria kĩmwe na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria hihi tũkĩrĩkĩrĩria ũcokererie Naikuru mauga Naikuru mwena ũrĩkũ nĩ ũgũcokereria hihi tũkĩrĩkĩrĩria no nyende kũũria atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo mũrathomithia mũno rĩ na wagi wa wĩra rĩ nĩ kĩrĩkũ gũkũ bũrũri-inĩ? Reke njuge wa mbere nĩ twĩraga na tau no aigua niĩ karũgano karĩa ngĩgereire ũhoro wa kwaga gũthura wĩra naguo ti mwega. Mũndũ agĩrĩirwo gũthura wĩra. Wa kerĩ naguo nĩ wega hingo ciothe kũgeria opportunity ĩrĩa yoneka. Mũĩkũyũ augire rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa. Koguo tiga kuga atĩ tondũ we wĩna degree ya wĩra fulani ndũngĩruta wĩra ũngĩ. Thiĩ hau wega gũkorwo Ngai arakũgereria hau nĩgetha ũgathoma gĩthomo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkona wĩra ũrĩa wĩgiĩ gĩthomo kĩrĩa ũthomete rĩ ũkahotaga ku-apply kaũndũ raithi mũno. Ũguo nĩ njĩraga njamba njĩthĩ harĩa wĩra wonekera ũrute nĩ tondũ rũrigi rwetagĩrĩria rwetagĩrĩria mũkwa na ndũĩ kĩrĩa Ngai akũigĩire na makĩria ũgĩe na mwĩhoko na ũkahoyaga Ngai mũno na ũgakĩmũcokagĩria ngatho nĩ kĩrĩa wona nĩgetha kĩu kĩnini akũhe rĩ akahota gũkĩrathima na gĩgacoka gũtuĩka gĩa gũtherema. Koguo kĩroto gĩa wĩra wa anake nĩ gwĩtĩkĩra wĩra ũrĩa woneka na kwaga kwĩyananga. Tondũ ta rĩu angĩkorwo nĩ wona wĩra no wega kwĩmenyerera kwaga kwĩyananga tondũ angĩ moragĩra ikeno-inĩ ũkona mũndũ nĩ atuĩka mũnyui wa njohi akĩmakanjia kũhũthĩra ndawa na in the process akerigwo. Na rĩu erigwo rĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ aga kanya ga gwĩcokereria. No tũmeraga ũkai kanitha-inĩ tondũ kanitha-inĩ o kiumia ndũrĩaga kiugo riumaga nakĩo gĩgũgwaka. Koguo nĩ tũmeraga ona acio anini tũkamera ona weka maũndũ makĩrĩa waruta wĩra waku kiumia kĩgima ririkana kiumia tũmetaga akorwo nĩ ayuthi thiĩ ũnyitane na ayuthi arĩa angĩ nĩ mũgũkũrania ona kũ yuthi-inĩ hatirĩaga idea ona rĩrĩa mũkwaria no ũkũigua kũrĩa mũndũ wĩna idea kũrehe. Tau nĩ ndĩrona kũrĩa gwitũ manyitanĩte mũno
ukona ni manyitana manjia kuguranira kibikibi makanyitana rĩngĩ nĩ kwandĩkĩtwo makanjia gũ save sacco-inĩ tondũ nacio sacco nĩ ciaingĩhire ta gwenda kũu gwitũ tũkĩmaigĩire ĩmwe ũkona nĩ mũndũ nĩ athi nĩoya magũranĩra ũcio nĩ agũra kibikibi makagũrĩra ũcio ũngĩ makauma rĩu ndĩronire ningĩ rĩu kũrĩ maragũrire ngari makauma kũrĩ magũrĩte mĩgũnda no ũkona nĩ andũ anini na no nĩ mangĩreirire hihi na kawĩra karĩa mũndũ araruta but ũkona nĩ marathiĩ na makinyũkĩtie wega nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai na kwaga kwĩitanga. Kĩroto kĩa thukuru waku nĩ kĩrĩkũ? Thengiũ mũno na njĩre mũthuri ũcio unfortunately ndihotete gũthiĩ gwitũ na ikuru ndauga ndikĩambĩrĩirie icaira ndikarĩte mũno na kĩroto gĩakwa nĩ andimayaga cukuru he cukuru ciho nyonaga ithiĩte mũno na nĩ ndĩciandimayaga mũno na makĩria nĩ ndĩciragia ona ndĩna muoroto ũcio atĩ beside driving school ona no tũkwenda gũkorwo na idea ingĩ tũngĩteithia andũ nacio Georgian Technical Training College nĩgetha tũhote gũthomithia andũ akorwo nĩ ũhoro wa masonry ũhoro wa wiring maũndũ mangĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ all inclusive nĩgetha ayuthi mũndũ agĩe na kaũndũ tondũ nĩ wega mũno ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũĩ tondũ ona ũngĩthiĩ wĩra-inĩ mũndũ ũragia atĩrĩ ũĩ atĩa nĩkĩ ũĩ ũkauga nĩ njũĩ gũtwarithia ngari ũgakĩheo wa gũtwarithia ngari ũngĩ nĩ ũkũigua ta rĩu mĩciĩ andũ no maraka na rĩu ũgĩthomeire wĩra wa thitima naguo nĩ ũkuona ndũrĩagaga tũwĩra tũu koguo nĩ maũndũ ma gũthiĩ kĩroto gitũ nĩ Ngai angĩtũteithia nĩguo tũhote gũkinyanĩria kaũndũ ta nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda gũkorwo mũgĩkĩrwo nĩ thirikari kana nĩ moritũ marĩkũ mũgeragĩra? Challenges iria irĩ kuo Kenya njuge nĩ ũkoraga akorwo nĩ ta gũ sustain biacara ndauga nĩ kũritũ mũno tondũ wa mbere nĩ ũkoraga akorwo nĩ ta ici nĩ ũgũkora hena maũndũ maingĩ mũno ũragerera ĩgatuĩka biacara ĩyo nĩ kũrũgama kwĩ magoti meho igũrũ rĩa ũguo naguo ũgakora akorwo nĩ ta ngari nacio ikĩrĩ ona goro rĩu nĩ tugaga korwo thirikari yahota kũheana akorwo nĩ ta fund rĩu ona teo mũndũ akahota atĩ nĩ ũgũthiĩ kuo ũkabandwo rĩu ũkarĩhaga thirikari nĩ njũĩ ya yuthi aingĩ no mahote gũkombe na project ta icio tondũ ũgĩgacokanĩrĩria ũtuĩke nĩ ũkũhota gwĩka gĩko ta kĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ wa strain mũno na rĩngĩ ũgakora naguo wĩra ũcio noguo ũgĩgatuĩka nĩ warũgama no wa gũtindĩkanga mũno rĩu koguo no tũrie thirikari ĩgerie kwaranĩria na andũ ayo mũno ona gũthikĩrĩria ta honge iria irambĩrĩria akorwo nĩ ta icio cia NTSA nĩ wega gũkuhĩrĩria mũndũ ũkenda kũmenya mathĩna mao nĩ marĩkũ nĩgetha tũkagĩa na forum cia kũmera ta ũguo tũrauga akorwo nĩ loaning akorwo nĩ gĩthomo ta kĩu nĩ tũkenete tondũ maratũreheire arimũ megũtũteithia rĩu hau nĩ tũrona na matiragĩtũtwarithia ũru rĩu makahota kũ-empower nĩgetha na ithuĩ tũkahota kũ-empower nĩ ngatho mũno Bwana George ndĩrenda ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria na ndĩrenda ũrore kamera namba ĩmwe ũkorwo ũkĩũmĩrĩria mũndũ wĩna thĩna kamera namba ĩmwe nĩ ĩno ũkorwo ũkĩũmĩrĩria mũndũ wĩna thĩna mũndũ ũkuĩte mwĩhoko mwanake ũkuĩte mwĩhoko na mũndũ ũraigua ndangĩkinyũkio na ndangĩenda gũkorwo akĩona mũthenya wa rũciũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ we ũkuĩte ngoro niĩ njĩraga mũndũ atĩ ona ũngĩgũthwo nĩ ngari ona ũngĩgũthwo nĩ ngari na ũigue nĩ ũreigua no nĩ ũkũhota kũgaragara nginya mũkĩra-inĩ ũrĩa wa barabara tondũ waikara bara gatagatĩ ngari ingĩ nĩ igũka na ciũke ikũgerera igũrũ ũguo kahinya kau kanini wĩ nako geria gũka utilize no gerie kwĩra mũndũ wothe wĩndoreire atĩ agĩe na mwĩhoko na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tondũ Ngai ũcio nĩ aiguaga John 14:14 ĩtwĩraga kĩrĩa gĩothe tũkahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ agatũhe koguo no njĩre mũndũ ũcio we wĩ cukuru kana we ũrĩkĩtie na hihi wĩna mĩaka ĩigana ũna barabara na nĩ ũrona ta gũtarĩ mawĩra waku wĩho na we eterera Mwathani na makĩria umagare ndũgagĩetere ningĩ ũikarĩte nyũmba kĩakorwo nĩ handũ waigua hena kĩrĩa harendwo mũndũ geria ku apply tuma application yaku geria gũthiũrũrũka ũgĩcaragia wĩra mawĩra mekuo na makĩria rũcinĩ ũkahoya Ngai na hwainĩ wake mũcokeria ngatho nĩ tondũ ona no ũkorwo wĩna hinya no ũkorwo wĩna wĩra no wage hinya wa kũũruta koguo maũndũ macio mothe megirwo nĩ gũtwarana hamwe atĩ we tiga gũkua ngoro tondũ ũngĩkua ngoro hata gũkua ngoro rĩrĩa Ngai
akuhĩrie gũka gũkũrathima. Nĩguo. Na hihi kiugo kĩa mũico George mũkoragwo kuna kunako? Twĩ taũni haha Racecam House. Racecam House nĩ ũkĩingĩra taũni on your left waruga roundabout ya Kariuki Kũrung'a ũguo rĩ twĩ mwena wa ũmotho nyũmba ĩtagwo Racecam harĩa Kĩrĩnyaga road yambĩrĩirie. Na rĩu ningĩ mwena wa Embakasi tũuga twĩ kũrĩa wa Ndege Plaza twĩ Ruiru bypass harĩa Membre. Rĩu ningĩ twĩ kũrĩa mwena wa Joska na mwena wa Coka. No tũrahoya Ngai atũteithie tũhote kuona kana nĩ tũgũkinyĩra andũ aingĩ. Nĩguo. Na tondũ rauga ciugo cia kanua gaku ciothe iria iroka nĩ gũcokia ngatho na gũcoyaga Ngai nĩ gũkorwo agĩgwĩkĩra marirĩria ma ngoro yaku na nĩgetha thukuru yaku yandandũke. Nĩ twacokia ngatho mũno Bwana George nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtiga wĩra waku ũkeumĩrĩrie mũndũ wĩ mũciĩ mũndũ ũkuĩte ngoro tondũ nawe wakĩrĩo handũ hatarĩ hega na nĩ wathire na mbere. Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you mũno. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ twĩ hakuhĩ gwĩkĩra ndurumo. George Kariuki akwĩra kahinya kau gaku kanini wĩnako onokorwo nĩ kũgaragara ũkũgaragara no ndũgaikare hau na tondũ waikara hau nĩ gũthira gũthira na wĩtĩkĩre mũno gũcokagĩria Ngai ngatho na kũmũhoya kuonagie njĩra na nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre.